Tondũ thĩinĩ wa Kĩgoco Sunday kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩingĩ haha nĩ rwĩmbo rwa kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa wiki ng'ima arĩa twarĩ nayo. Mũthenya wa Friday nĩ twakorirwo na ihoya inene mũno rĩa kũhoera mweri ũyũ wa August, naguo o ũmũthĩ no tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo atũmenyereire na agatũgitĩra, ona agatũhe mĩhũmũ mĩega, ona ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu gakwĩra nyita andũ erĩ kana atatũ ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, ũmere Kĩgoco gĩa Sunday nĩkĩo kĩu nĩ kĩahũrwo cabi. Ĩ na tuoka twĩharĩrĩirie na tũgoce Ngai, tũmũkumie, tũmũnenge irio ciake, nĩ tondũ irio ciake nĩ kĩgoco na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na ndiũkaga ũguo mũthenya wa Sunday, njũkaga na mbia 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 mbia. We ũtũraga ugaga niĩ ngarĩa mũthenya ũrĩkũ? Ũmũthĩ waya gũkorwo nĩguo mũthenya waku wa kũrĩa 30,000. Ũmũthĩ wakorwo no ũkorwo ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa kũrĩa 30,000. Kaĩ ũtangĩtũma ciringi 100 kwĩ paybill number ĩno? Ũtũme ciringi 100 kwĩ paybill number ĩno ya 777384, 777384. Ũndũmĩre ciringi 100, na ũtũme maita maingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka. Na wona watũma ciringi icio 100, waya gũkorwo nĩwe ũkwamũkĩra ciringi 30,000. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno, we wahaka kũgĩa na mũnyaka wa ciringi 30,000. 777 382, gũkũ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Na gakĩona mbũrũ wa mbĩci ĩharĩrĩirie mũno harĩa nĩgetha tũigue kana mbĩci nĩ njega na kũu ũguo nja. Na nĩ twakĩrĩkanĩire, mwĩroreri, wakĩigua mbĩci wakiuga nĩ ũramĩigua kwĩ namba ya 2182. Mũndũ wa ndarama twĩnake gũkũ aretwo Mũmarebe Mũkebe. Marĩtwa namo, ũyũ etagwo Mũkebe, na Mũkebe nĩ wa Marebe. Mũkebe wa Marebe, Mũkebe wa ndarama. Good, yes. Ũyũ nĩwe ũkoretwo na ithuĩ kuma Friday, na ũmũthĩ tũrĩ onake thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno arũgamĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Sami Kanono. Na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkoragwo na rhythm rhythm, ũiguaga kanyamũ karagamba hau ũguo thĩinĩ, nake tũmwĩtaga Jackson wa Mũmbe. Ĩni, yeah, good. Na tũgacoka tũgekĩrĩrwo mahũa nĩ mũndũ twĩtaga Mwangi wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Nyandarũa. Ĩĩ, na watu akĩmĩigua ĩĩ kĩrĩa gwĩkana hau igũrũ hau wahutia ambata mũno ũikũrũka ũki hanini. Asante sana. Baba yao ũgwĩtwo Mboya nake agakorwo hamwe na ithuĩ. Yes, good good good. Maũndũ magakorwo marĩ mega. Ĩyo nĩ timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũra music wega live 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 live. Nĩ tũkoragwo na backup ya mũhĩrĩga wa Sara ĩgwĩtwo Grace, na ũmũthĩ ndarũmbũiya agenda ciothe. Ngoretwo ngĩũrwo mbara ĩhĩngero Martin wa Janet karĩ o mũhĩrĩga wa Sara ũmwe wĩinaga, gũtirĩ ũngĩ. Rĩu nĩ ndamba kũmũrũmbũiya ũmũthĩ. Manegene mwambe mũnyihanyihie mũhĩrĩga wa Sara, rĩu mũkene mũcelebrate nĩ tondũ twĩna mũhĩrĩga wa Sara erĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Karibu, Grace. Thengio mũno. Ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩtĩkĩra gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha tũke tũgoce, tũmũgoce twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwĩroreri, ndũgathenge, ikara hau tũgoce Ngai witũ. Good. Na thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ũmũthĩ twĩna mwarĩ wa ithe witũ twĩtaga Mary. Mary wa Njirũ. Mary wa Njirũ. Kana Mary Shi. Kana Mary Shi. Yeah. Ndũkĩmere nĩ woka gwa Kameme TV. Eroreri a Kameme TV, mwĩ karibu mũno nĩguo tũgoce watheru, tondũ kwĩragwo irio cia Ngai nĩ kĩgoco. Na thengio mũno, Martin, nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Gũkũ nĩ mũciĩ. Haya, ndĩrenda gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Top Care Land Investment. Andũ aya rĩu maratwara andũ kũrĩa gwĩtwo Matu Paradise, na mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ kuo na tũrarĩ na customer nyingĩ mũno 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 cia Top Care Land Investment, na maroka na marambuka mĩgũnda na njĩra nene mũno mũno mũno. We ũtanathiĩ, nĩ kũratigarire mburoti nini mũno, na itikĩrĩte mburoti cigũkĩra 10, nĩ mburoti nini mũno iratigarire. Hihi wahota gũkorwo we nĩwe ũkũbuka mburoti ici ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthenya wa Saturday mũndũ ũkũbuka mburoti ici ũmũthĩ nĩ agatwarwo na atuĩke wa kũwĩrorera mburoti icio, na akorwo onake wa kũbuka na egĩre na kamũgũnda ta mũthenya wa ira arĩa maregĩrĩire. Mburoti ici cirendio na na muthogora wa ciringi ngiri igana rĩa 20, ciringi ngiri igana rĩa 20, na ũmũthĩ noguo marendia na ciringi ngiri igana rĩa 20, na magakwĩra ũbuke na ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ. Na wega wa Top Care Land, wabuka na ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ maragwĩtĩkĩria gwaka, na magakwĩra no ũirige mũgũnda ũcio, na magakwĩra ona no wĩkĩre nginya thitima wenda, nĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ ũrigicĩirio nĩ thitima, na kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na marawĩta Top Care Matu Gardens gated community. Na gĩthikĩrĩrie barabara makamĩtura wega, na ndĩramĩonire niĩ mwenyewe na maitho maya. Ndĩracoka ndĩrona nĩ mahakĩte rangi wega wa Top Care, nĩ tondũ mairigĩte rũthingo wega mũno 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 mũno, na magekĩra itingĩ na makahaka rangi wa Top Care. Rĩu gĩthikĩrĩrie mũthenya wa Saturday nĩ tũrarĩ kuo, na mũthenya wa Saturday nĩ wengĩ arĩa megũkorwo makĩbuka right now nĩ tũgakorwo tũkĩmatwara kuo, na tũkorwo na kĩgoco kĩnene. Niĩ Martin wa Janet ngorwo kũu ngĩmanengereria title, na tũkorwo tũkĩgoca watheru tũkĩambararia rĩtwa rĩa Jehova. Rĩu mahũrĩre thimũ thaa ici we ũkwenda kũbuka mũgũnda ũyũ na ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ, na marendia na ngiri igana rĩa 20. Namba yao ya thimũ nĩ 0748 705 405. Reke ndĩmĩcokere wega nĩgetha ũmahũrĩre thimũ thaa ici. Wabici yao ĩ harĩa Greek Towers, nĩ 0748 705 405. Mahũrĩre thaa ici nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na amwe ao a Top Care Land Investment. Aya mareka wega mũno kũnengereria mũndũ mũgũnda na ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ, na magagwĩtĩkĩria gwaka, na wĩke ũrĩa wothe ũgwĩka, magakũhe mĩeri ĩtandatũ ũrĩhe ciringi ngiri icio igana. Na mũthenya wa ũmũthĩ taikara hau, nĩ tondũ twĩna mbeũ njĩthĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũhunjĩria, na wega wa mbeũ ĩno njĩrĩ, ĩ baba wao nĩ mũhunjia, onake agakorwo e mũhunjia, nĩ tondũ ngwĩraga gũkũ nokuo ũngĩamũkĩra mbeũ njĩthĩ, ĩ nĩgetha ũkamenyaga ona mbeũ njĩthĩ to athuri mena mbuĩ mangĩhunjia, to athuri maikangĩtie mĩaka mangĩhunjia. Ũguo wĩ mwanake wĩ hau kana wĩ mũthuri, ĩ na nĩ ũrona wĩ mĩaka ĩrĩa wĩnayo nĩ wĩriragĩria ũhoro wa Ngai, ona no ũheane ũhoro wa Ngai na ũkinyĩre andũ. Taikara hau nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũmũthĩ nĩ ũratũhunjĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Live. Reke twĩre Mwathani nĩ wega nĩgetha tũgoce watheru. Mwathani, tũgũgũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twoka gũkwambararia. Rĩu kĩingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kuma rĩrĩa tũkũmĩambarĩria thaa ici nginya cikwĩhanda thaa kenda. Ikũrũka ũhande kĩgongona haha, tondũ nĩwe tũkwambararia rĩtwa rĩaku. Reke ithuĩ tũtikoneke, no wega waku woneke. Weka ũguo ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku. Twahoya gũtongorio nĩwe mũhunjia ũkwaria haha, ona ũrĩa ũngĩ ũkwaria ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Baba mwega, twahoya wega waku ũtuĩke wa gũtongoria ahunjia acio, mahe ciugo ciĩkũguna rũrĩrĩ rwitũ, mahe ciugo cikũguna andũ aitũ. Reke bũrũri wa Kenya ũtuĩke wa kwamũkĩra kĩgoco gĩkĩ, ona matuĩke a kwamũkĩra kiugo gĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu twahoya wega waku tũtongorie na tũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo, nĩ twahoya na twetĩkia. Amen, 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 amen. Tukĩgoca watheru, nĩ ngũkũririkania ciringi igana rĩmwe ũndũmĩre kwĩ paybill namba ya 777,384, 777,384. Ũndũmĩre ciringi igana rĩmwe nĩgetha ngorwo ithaa rĩngĩ gũkombora ngiri mĩrongo ĩtatũ kwĩ paybill namba ya 777,384. Ũtũme maita maingĩ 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 maingĩ, ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwamũkĩra ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ. He rwĩmbo ndĩraigua roho wakwa akĩnjĩra twambĩrĩria atĩ nĩ tũkiraga tũgaita maithori twarora ũhonokio wa Ngai ũrĩa twarĩire metha hamwe na thũ, hamwe na thũ citũ, na no ithuĩ watũragia muoyo. Maũndũ magakorwo mahana ũguo. 777,382 ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ. 777,382 ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ. 777,382 ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twende. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante sana Shiro wa Uhuru Market nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo na akĩnjĩra Hamza Makandara. Mũratwĩrorera wega mũno mũno mũno, asante sana na ũgakĩnjĩra kũu guothe no Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Andrew Gathaya, thank you very much kuma kũrĩa Kwale County. Thank you very much na ndĩragĩkenire nĩ gũkorwo ũrĩa nyĩmbo iria Martin wa Janet atungĩte ũracina wega wega ta mũkũrinũ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra kũu Kwale County na nĩ tũkwendete mũno. Ben Captain, thank you gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ nginya we thaa ici. Ngai gwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo ona ma gũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra nene mũno. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tũheanaga mbeca oro mũthenya wa Sunday ithaa rĩrĩ, ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbia ta ndĩrakwĩra ũndũmĩre ciringi 100 kwĩ paybill number ya 777 382 777 382 ukorwo ũgĩtũma ciringi 100 kwĩ paybill number ĩyo no ũtũme maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka. We wahota gũkorwo nĩ ũkwamũkĩra ciringi 130,000 na mũthako ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩ BCLB. Nĩ kuga atĩ mũthako ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku kwĩ BCLB. BCLB ũguo nĩ kuga wega mũno atĩ mũthako ũyũ ũrathaka haha nĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩ thirikari. Ũguo gũtũma ciringi 100 ũratũma kũrĩa kwagĩrĩire genuine nĩ ciringi 100 nĩgetha wĩgĩre 30,000. Ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndungata ya Ngai na ndĩrenda ũteng'ere harĩa ha thimũ-inĩ yaku. Wateng'era thimũ-inĩ yaku wĩkĩra rũgambi rũrũ rwa mũini ũramwona haha ũguo akĩina rwĩmbo rwĩtagwo nĩ mehia matũmire Sodomu kũninwo. Ĩĩ nĩ nebe Ngai agĩtũma kũninwo ũguo nĩ tondũ wa mehia marĩa marĩ kuo, no Ngai akĩigua tha. Nĩ ngwenda wĩkĩre rũgambi rũrũ rwa rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet na ciringi 1 tu nĩgetha naniĩ njigue wega ũkĩhũrĩrwo nĩ arata aku makaigua rwĩmbo rũrũ rũkĩina thĩinĩ wa matũ-inĩ mao. Ta reke ũrũigue nĩ atũcokererie na ndungata ya Ngai. Mehia matũmire wĩikũrũkie mwaki Sodomu gũgĩcinwo guothe gũgĩthira ũruku ndawa ya gũtũra ngũkenagie. Ndikanarie ta thĩ ndikanoige tayo tũnine hamwe. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho we wendete wini wakwa, we ũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ndĩna rwĩmbo rwerũ rũretwo nĩ mehia matũmire Sodomu kũninwo. Rwĩmbo rũrũ ũngĩra rũingĩre thimũ-inĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa mendete gũkũhũrĩra thimũ makaigua rũkĩrĩra matũ-inĩ mao. Hihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash. Kĩnjokere rĩngĩ ũhihinye star 811 star 335 hash. Wahihinya ũkuona rwĩmbo rũrũ rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na warata arĩa makwendete maiguage rwĩmbo rũkĩina thĩinĩ wa matũ-inĩ mao. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio tũmaĩ. Ũmũthĩ ngundia nawe Ngai witũ nĩ egũgũtũmĩra mũndũ agũkundie. Wow, gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ wahihinya star 811 star 335 hash. Rwĩmbo rũu nĩ mehia ũkona rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku chivi na hena andũ maretia rwĩmbo rũrũ rwerũ. Ndũgethe gĩthĩna gĩaku haraya. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ica ikuhĩ skiza ya ruo nĩgetha nawe wĩkĩre we wendete nyĩmbo cia Martin wa Janet. Jerry wa Uji, thank you my sister harĩa Gĩthũrai 44 gakĩnjĩra twakĩrĩkia tũke hau tũnyue cũrũ. Nĩ sawa Jerry wa Uji. Tũkũgera hau tũnyue mũndũ gĩkembe gĩkombe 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 gĩa cũrũ harĩa 44. Asante sana. Ndĩrenda gũkũririkania wewe wakire nyũmba, waka nyũmba, nyũmba ĩyo ĩgĩtuĩka stress thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ngwĩre atĩ hena kambuni ĩtagwo Great Mwazo Property. Andũ aya marakũmanenjera nyũmba yaku nĩ tondũ wakire nyũmba ĩyo nĩgetha ĩkũheage mbeca. Hihi ũgĩcoka ũgĩtuĩka stress nduonaga mbeca. Rĩu Great Mwazo Property marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mararũgamĩrĩra nyũmba yaku na contract ĩrĩa mũkũrĩkanĩra nao atĩ mbeca ciaku ũrĩa mũkagĩra mweri 5 ũgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa mwarĩkanĩire. Akorwo mwandĩkanĩire contract nĩ ya mweri 10 ũgakora mbeca ciaku ciĩ thĩinĩ wa account. Great Mwazo Property, angĩkorwo nyũmba ciaku ũrĩhagia akombori nĩ makoretwo magĩthũkangĩtie nĩ gũkorwo rangi nĩ wathũkire, nĩ mareka repair njega mũno nyũmba ĩyo yaku, na nyũmba ĩyo yaku yarĩkia kũ repair mbeca ciao nĩo mekũruta kana makũnyitithanie na bengi. Thĩinĩ wa bengi cigana ũna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nyũmba yaku ĩtuĩke kĩagĩrĩra. Magakwĩra atĩrĩrĩ, we angĩkorwo wĩ America kana wĩ gũkũ Kenya na wĩna nyũmba ciaku kana wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, kana wĩ Kajiado kana wĩ Kisumu, ũkorwo wĩna nyũmba cia gũkomborithia ona kana nyũmba cia wabici, mena system ya kĩrĩu marakorwo makĩrĩhia akombori wega wega wega. Ta hũrĩra Great Mwanzo Property nĩgetha makuokoe na mũrigo ũyũ. Kwĩ namba ya 079 0790 777 000 0790 777 000. Mahũrĩre thaa ici nĩgetha ĩkorwo wegereire gaburoti ĩ kanyũmba gĩa kanyũmba thaka, ũgĩcoka ũgĩkorwo wĩna stress, nduonaga mbeca, akombori makũrĩhaga o ũguo o ũguo o ũguo. Ĩ aya marĩkuoyagĩra mbeca kana marĩkũrehaga mbeca mbere magatigwo makĩaranĩria na akombori. Ũguo nĩ kuga we ũrĩneagwo mbeca mbere, akombori magatigwo makĩrĩhio nĩ Great Mwanzo Property Limited. Aranĩria nao kwĩ namba ĩyo ya thimũ. Thank you very much inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na no ndĩrakũririkania ciringi 30,000 nĩ gũkũhe kwĩ paybill namba ya 777 382 777 382. Ũtũme ciringi 100 maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka, na mũthako nĩ mwĩtĩkĩrĩku kwĩ BCLB. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa thirikari ya Kenya mũthako nĩ mwĩtĩkĩrĩku, na account name ĩgwĩtie wandĩke Kameme, ũtũme ciringi 100 ũtuĩke kwĩhotanĩra ciringi 30,000 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ kana no wamũkĩra ciringi 30,000. Tũma 100 kwĩ paybill namba ũramenya thĩinĩ wa screen-inĩ yaku na wĩhotanĩre 30,000 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Sunday. Ndĩrenda tũigue ithagumia rĩa ithaa rĩrĩ, na ũmũthĩ mũndũ ũratũhunjĩria nĩ mbeũ njĩthĩ ĩno. Onokorwo nĩ athiĩte mũno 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 mĩaka ndakĩrĩtie 30 kĩndũ, na nĩgetha wĩigue atĩ nĩ ndungata yoka gũtũhe kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ngwĩre gũkũ gũkũ nĩ kwa andũ othe. Karibu sana Mr. Amos. Asante. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ woka wĩ smart mũno. Asante. Na nĩ tũrakĩrĩ nawe handũ ira. Na nĩ wega ngĩmenyithie eroreri a Kameme atĩ we ũrĩ ũmwe wa director wa Top Care Rally Limited. Nĩ managing director. No ũmũthĩ ndũnagĩũka kwaria cia mĩgũnda. Aca, ũmũthĩ ndiraria cia mĩgũnda. Ndoka kwaria cia Ngai. Ndoka kwaria cia Mwathani. Karibu sana. Ĩ, tondũ nĩcio cinginyĩtie haha nginyĩte Martin. Nĩ tũgwetereire mũno. Yes. Na ndĩrona message nĩ nyingĩ. Yes. Andũ kwenda kũmenya njamba ĩno yoka gwa Kameme Sunday rĩ. Ĩ. Nĩ we ĩrĩkũ? Yeah. Kamere marĩtwa no mere watũrehera kĩ? Okay, okay. Yes. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Amos Karuri. Menyerete kuga ũguo ndĩ TV-inĩ ngiuga ndĩ managing director Top Care Land Limited. Aha. No ndagĩka ĩno ngĩrĩ mwaria wa kiugo. Yes. Makĩria ma Top Care nĩ njaragia kiugo kĩa Ngai. Yeah. Na Ngai nĩ andeithĩtie na akahe courage ĩyo ya kũrũgama mbere ya andũ na kũmera mũgambo wa Ngai. Amen. Nĩ tondũ niĩ nĩ mũgambo wa Ngai wanginyĩrĩire. Yes. Ũkĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Yes. Maũndũ makwa magĩcenjia. Hallelujah. Na makĩagĩrĩra na mathiaga na mbere magĩrĩte. Amen. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ tumaga riri-inĩ ũyũ tũgathiĩ kĩ? Ũyũ ũngĩ. Riri-inĩ ũyũ ũngĩ. Amen. Ngai amũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere. Yes. Gũkĩaria, ngĩthiĩ na mbere kwaria kiugo kĩa Ngai. Aha. Wa mbere nĩ ndauga marĩtwa makwa na kũrĩa ngĩrutaga wĩra gwĩtagwo Top Care Land Investment Limited. Ngeithia andũ othe a Top Care. Twambĩtie na chairman who happens to be my father, nĩ my dad. Nĩ aranjĩrorera harĩa arĩ. Nĩ ageithĩke. Na nĩ njũĩ nĩ akenete mũno gũkĩnyona haha mbere marĩ na Wow. mami. Yeah. Nĩ mahorerete hau manjĩroreire. Yes. Also, ngeithie CEO wa Top Care Land Investment Limited, etagwo James Macharia. Na andũ othe a Top Care na customer aitũ othe arĩa tũrarĩ nao ira na na arĩa magũthiĩ na mbere na gũka. Ngai Yes. amũrathime mũno Yeah. na mwĩke wega tondũ nĩ njũĩ you are tuned mũgĩetereire kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe ũkĩhotithĩtie gũkorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ hinya wake na ũhoti wake. Tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ haha ndĩ. Sure. Tiga nĩ kũhonoka, Ngai akandeithia ndingĩrĩ haha. Yes. Nĩ ndĩragoca rĩtwa rĩa Ngai. Wa gatatũ nĩ ngũcokeria Kameme TV ngatho Yes. nĩ ũndũ wa kũheana this forum, ya kũigua kiugo kĩa Ngai Yes. na kũheana forum ĩno he Martin wa Janet. Thank you. Agatũrehagĩra kĩgoco tũgacanjamũka na tũkaigua presence ya Ngai yoka. Hallelujah. Tũtiroya ũndũ ũcio wĩ wa kawaida. Kameme TV nĩ tũracokia ngatho Yeah. na tũgakena mũno. Ngai amũrathime. Amen. Also njokerie Martin wa Janet ngatho. Yes. Na you are bad. Yeah. Nĩ mwĩkaga wega, nĩ tũmwendete mũno. Thank you. Nĩ tũmũthikagĩrĩria, Aha. tũkaigua tũcanjamũkĩte. Wow. Kwambia Friday Eh. Gũka ũguo nginya Sunday, ona rĩrĩa twagĩcemania na inyuĩ na gũkũ nja ta rĩu harĩa tũrarĩira, nĩ tũiguaga tũcanjamũkĩte mũno. Ngai aheo Na reke ũgoci. Ngwĩre kaũndũ, Martin. Twĩre. Ngai he ũrĩa apapacĩte na kĩgoco gĩkĩ ũrehaga. Hallelujah. Ndũgakĩoyage o ũguo. Amen. Kĩna part kĩrenda gĩ pray thĩinĩ wa bũrũri Oh ũyũ. my. Hena maũndũ Ngai aharĩrĩirie kĩgoco gĩkĩ gĩcenjie Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na Martin, itanauma haha nĩ ngũkũhoera Ngai, Amen. ndĩmwĩre atware kĩgoco gĩkĩ level ĩngĩ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa gĩtarakinyĩte nĩ gĩgũkinya Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Ndĩrenda kwaria ndũmĩrĩri ya Ngai na njĩra ya ũkuhĩ mũno. Ũndũ Ngai akorwo akĩnjarĩria hĩndĩ ĩrĩa ngwĩthagathagaga gũka, na nĩ ndaigua hinya wa Ngai wĩ hamwe naniĩ. Amen. Ngwaria ũhoro wa connection ya Ngai. Mwathani agocwo. Ya Ngai. Connection. Mwathani agocwo. Amen. Connection nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga kũnyitithanio No, Ngai. kana gũtuĩka connected. Njĩtĩkĩria, Martin, hũthĩre kiugo kĩu gĩa gĩthũngũ tondũ nĩ Hũthĩra. simple, gĩa kuga connected. Waya ĩno ya kĩmero gĩkĩ, Ĩma. no mũhaka hakorwo hena waya connected ĩgakua mwaki nĩguo thauti ĩkaiguĩka. Mũgambo. Mwathani agocwo. Amen. Hatarĩ na connection ĩyo, tũtingĩkorwo na thauti, tũtingĩkorwo na ũndũ tũraigua. Ngita ĩrĩa ĩtangĩkĩrwo waya ĩtuĩke connected, Ndĩngĩaria. ndĩngĩaria. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. No nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nake nĩ atuonetie njĩra ĩrĩa tũngĩtuĩka connected kũrĩ we, tũiguage hinya wake, wega wake ũgatũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ nĩ anjĩrire ũrĩa ngũka kwĩra mũthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ connection. Uga. Connection, Martin, ta mere connection. Kũnyitithania kana kwĩnyitithania hamwe na Ngai. Mwathani agocwo. O ta ũrĩa tũnyitithanĩtie indo ici, Nĩguo. mũgakorwo mũkĩigua na kũu nja. Yes, rĩu Ĩyo nĩyo one. connection. Rĩu nĩ hĩndĩ, Martin, wamenya ũrĩa ndĩrenda kuga. Yes, rĩu ĩyo nĩyo connection. Twĩre. Mwathani agocwo. Amen. Na mũndũ no akorwo e connected. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa connection cia mũndũ. Mũndũ no akorwo e connected na ũndũ kana kĩndũ, nĩkĩo ahana ũguo ahana. Mwathani agocwo. Amen. Mũndũ akoragwo e connected na Ngai kana Caitani, maũndũ nĩ merĩ. Haya. Bwana asifiwe. Amen. Ũngĩkorwo wĩ connected na Ngai, ũrutaga maciaro maku kũringana na Ngai, Amen. nĩ tondũ nĩ wĩnyitithanĩtie nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. No kũrĩ andũ angĩ makorwo manyitanĩte na ũrĩa mũru, nao maũndũ marĩa mekaga nĩ moru, ti ma kwendeka, ti ma gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani agocwo. Amen. Ta rĩu nĩ ũiguaga mĩtambo-inĩ kana ta rĩu Kameme TV twareherwo mohoro, tũkerwo he mũndũ wĩkire kĩũndũ. Ma. Mwathani agocwo. He mũndũ ũragire mũtumia, Ĩma. he mũndũ wĩkire ũngĩ. Mũndũ ũcio akorwo e connected na ũrĩa mũru, na Caitani. nĩkĩo mũndũ ũcio ekaga maũndũ macio. Mwathani agocwo. Amen. Tiwe akoragwo agĩka. Bwana asifiwe. Amen. Paulo augĩte ti niĩ ndũraga, Nĩ Mwathani. Nĩ Mwathani wĩkaga atĩa? Ũtũũraga. Ũtũũraga. Kũringana na ciĩko iria Paulo ekaga, ikonania nĩ connected na Mwathani. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Kiugo kiugĩte ona kũrĩa arutwo metirwo, arutwo a Jesu metirwo Christians, tio maugire metagwo Christians, nĩ andũ maugire aya mareka ta Kristo, tondũ marĩ connected thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh yes. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria wa Kameme TV ũmũthĩ, Twĩre. atĩ no ũkorwo wĩ connected na maũndũ mangĩ, na no ũkorwo wĩ connected na Ngai, no nĩ kũrĩ hindrances. Martin, ta mere hindrances. Hinder. Hindrances. Hindrances. Iremithia. Yani kĩndũ kana kĩgirĩrĩria gĩa connection. Okay. Mwathani agocwo. Amen. Kĩndũ kĩrahinda connection. Mwathani agocwo. Amen. Na ndĩrenda tũthome kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli. Samueli cigana? Samueli wa mbere 7. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ me-connectire na Ngai. Mwathani agocwo. Twĩre. Andũ maugire ithuĩ nĩ tũrenda kwĩnyitithania na Ngai, ithuĩ nĩ tũrenda kuona hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, Martin. Twĩre. Twĩre thĩinĩ wa Samueli. Nĩ Isiraeli hĩndĩ mahinyĩrĩirio nĩ Afilisti. Mwathani agocwo. Amen. Mahinyĩrĩirio nĩ Afilisti, makĩona rĩu ithuĩ nĩguo maũndũ macenjie, nĩ tũrabatara gũkorwo twĩ connected na Ngai, maũndũ magarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta tũthomere. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ Samueli akiuga atĩrĩ, cokanĩrĩriai Aisiraeli othe mathiĩ Mizipa, na nĩ ngũmahoera kwĩ Jehova. Nao makĩũngana kũu Mizipa, magĩtaha maĩ makĩmaita mbere ya Jehova, magĩkĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio. Mwathani agocwo. Magĩkĩhinga Ĩno kũrĩa nĩyo irio. process ya gũtuĩka connected na Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Connection ya Ngai ĩkĩambĩrĩria no mũhaka wambie kwĩnyitithania. Na Ngai. Andũ aya tũkaigua nĩ mehinga kũrĩa irio na kũnyua. Nĩ mathiĩ ngurunga. Mwathani agocwo. Amen. Mauga gũtirĩ kũrĩa Kana kũnyua. gũtirĩ kũnyua. Oh my. Ũmũthĩ tũrenda gũtuĩka connected na Ngai. Njũkire ngwĩre atĩrĩrĩ, Uga. ciĩko ciaku Oh my. nĩcio igũtũma ũtuĩke connected Connected na na Ngai. Ngai. Oh my. Wehinga kũrĩa irio, ũhoe Ngai, Ũgĩe connected na wĩtane Ngai. Ngai no mũhaka eyonanie Oh my God. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Ĩyo nĩyo point number ya 1 ya gũtuĩka connected na Ngai. Kwĩnyitithania na Ngai to kuga na kanua, ũkoya gĩko ũkauga niĩ nĩ ngwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ matũmanĩirwo nĩ Ngai merire kũrĩa Nineve. Mũthamaki augire atĩrĩrĩ, Nĩ ngũmũnina. ũmũthĩ gũtirĩ kũrĩa na kũnyua. Nĩguo tũtuĩke disconnected kumana na mehia. Nĩ tũtikaninwo. Nĩguo hinya wa Ngai ũgĩikũrũka. Oh my God. Itua rĩa Ngai rĩgĩcenjia. Andũ marĩa gũthirarĩ Matiathirire. magĩtũra. Oh yeah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesus. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, Uga. watuĩka connected na Ngai, Yes. ndũgũthira nĩ ũgũtũra. Igua ũhoro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, yes. Wĩ ũronaga gũthira, nĩ ũkwambarara. Yes. Wĩ ũronaga ũnyihu, Nĩ ũkwambarara. nĩ ũkwambarara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, Uga. Nao magĩkĩũngana kũu Mizipa, magĩtaha maĩ makĩmaita mbere ya Jehova. Yes. Magĩkĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio. Ningĩ makiugĩra kũu atĩrĩ, nĩ twĩhĩtie Jehova. Na rĩrĩ, Samueli aciragĩra ciana cia Isiraeli arĩ kũu Mizipa. Mwathani agocwo. Amen. Ũndũ ũngĩ wa gũtuĩka connected na Ngai nĩ kũhera mehia. Mwathani agocwo. Amen. Kũhera mehia. Oi. Ũkera Ngai nĩ njĩhĩtie. Mũno. Nĩ ndĩramenya ndiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Oh my. Nĩ ndĩramenya nditwaranĩte nawe. Oi. No nĩ ndoka mbere yaku ngĩrira Kũhera. nĩguo nduĩke connected nawe. Ai, eh. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my. Mũthikĩrĩria wa Kameme TV njũkire gũkwĩra, Ũmũthĩ. wenda gũtuĩka connected na Ngai, Ũhere. nĩ ũrabatara kwĩrira, Oh my. nĩ ũrabatara gũcenjia mĩthiĩre. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrona andũ maracenjia. Amen. Ndĩrona andũ maragarũrũka. Yes. Mauge njĩra ici tũtigũthiĩ nacio rĩngĩ. Tũtigũthiĩ nacio. Nĩ tũgũtuĩka connected na Na Ngai. Ngai. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩrira. Kwĩrira. Makĩĩrira. Magĩtigana na maũndũ marĩa mekaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Point number 3. Nao Afilisti maigua atĩ ciana cia Isiraeli nĩciũnganĩte kũu Mizipa. Anene a Afilisti makĩambata nĩguo makahũrane na Isiraeli. Nacio ciana cia Isiraeli ciaigua ũguo, igĩtigĩra Afilisti. Ciana icio cia Isiraeli igĩkĩra Samueli atĩrĩ, menya ũtige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atũhonokie, atũrute moko-inĩ ma Afilisti. Yes. Nake Samueli agĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ, agĩkaruta gatuĩke ihaki, Ona. gacinĩrwo Jehova karĩ kagima oro ũguo. Mwathani agocwo. Amen. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ Afilisti maigua mbarĩ ya Isiraeli nĩyongana, Nĩguo. makiuga rĩu nĩ twĩrutĩre tũhũrane nao, nĩ twĩrutĩre tũmahũre, tũmacokithie, tũmagarũranie. Mwathani agocwo. No nĩ ndĩrakenera Ngai wa matu-inĩ. Yes. Nĩ tondũ, Samueli ndatigire gũthaitha Ngai, ndatigire gwĩtana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kiugo gĩa ikũrũka gĩatwĩra atĩrĩrĩ, akĩruta kagondu ka Karĩ kagima mwathani agocwo. Akĩruta Uga karĩ kagima. Aya. Mwathani agocwo. Karĩ kagima. Karĩ kagima ũguo. Yes. Gatuĩke igongona. Mwathani agocwo. Gatuĩka igongona karĩ kagima ũguo rĩ. Nĩ tũkuona ũrĩa Ngai ekire. Andũ nĩ merute kũrutaga magongona magima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti kũrutaga wĩtigĩirie. Mwathani agocwo. Nĩ kũrutaga ũrutĩte na ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkaruta igongona igima nake Ngai agatuĩka wa kwĩyonania. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩu ndungata. Na rĩrĩ Samueli. Na rĩrĩa Samueli arutaga ihaki rĩu rĩa njino, Afilisti magĩthengerera hakuhĩ nao mahũrane na Isiraeli. Nake Jehova akĩrurumĩria Afilisti marurume mũno manene mũno mũthenya ũcio, akĩmanyararithia mũno, nao makĩhũrwo magĩtorio ihenya makĩmahũra. Bwana asifiwe. Amen. Kiugo kĩa Ngai ndakinyia hau. Hau nĩguo. Mwathani agocwo. Amen. Kiugo kĩauga atĩrĩrĩ, atĩ Afilisti magĩkuhĩrĩria. Mwathani agocwo. Amen. No he ũndũ ũmwe Afilisti mariganĩirwo, atĩ andũ aya nĩ matuĩkĩte connected na Ngai. Makĩriganĩrwo andũ aya nĩ macokereire Ngai. Hinya wa Ngai wĩ hamwe nao. Yes. Nao makĩigua Afilisti makĩigua marurume marĩ manene mũno, makĩmahota makĩmaka na makĩhotwo nĩ mbarĩ ya Isiraeli. Mwathani agocwo. Njokire gũkwĩra atĩrĩrĩ, thũ ciaku nĩ ciguĩte ũrĩa ũrenda gwĩka, ũrĩa mũũru nĩ arona ũrĩa ũreharĩrĩria, nake akamba hema akũataki. Njokire gũkwĩra atĩrĩrĩ, watuĩka connected na Ngai, werira mehia, ũtige wambe ũtige kũrĩa na kũnyua, ũhoe nĩ gũtuĩka connected na Ngai. Thank you. Naguo hinya wa Ngai ũtuĩke wa gũtwaranaga hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Reke tũhoe. Mwathani, nĩ tuoka mbere yaku. Yes. Hwaĩ-inĩ ũcio wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku kiugaga atĩ ndũkareka andũ aku mongane maigue kiugo o ũguo tũhũ. Yes. No nĩ harĩ ũndũ ũkũharĩrĩirie Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ watwarĩria atĩ tũtuĩke connected nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtuĩke a kũgucagia hinya kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaigua Aisiraeli rĩrĩa mahotereirio nĩ Afilisti, matigire kũrĩa na kũnyua, makĩhinga kũrĩa na kũnyua, ona makĩita maĩ mbere yaku, makiuga nĩ makwĩhĩtie na makĩhera, nawe nĩ watuĩkire connected nao. Ndahoera mũthikĩrĩria wa Kameme TV ũmũthĩ, ũrĩa ũrerirĩria gũtuĩka connected nawe, ũmũteithie na ũmũhe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio thũ ciigue tarĩ marurume. Mwathani, nĩ ndahoera Kameme TV ona Martin wa Janet na kĩgoco gĩkĩ atũrehagĩra, ndahoya hinya waku ũtuĩke wa gũkoragwo hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakwambararia na twakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twacokia ngatho. Amen. Amen. Mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona atĩa? Mũndũ angĩenda kũnyona, niĩ kaingĩ ndindaga Rũirũ kũrĩa ngĩrutaga wĩra o ta ũguo ngũmwĩrĩte. Namba yakwa nĩ 0703 650 438. Cokera. 0703 650 438. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ, no ũnyite nayo. Niĩ ndĩ mũinjilisti, nĩ hunjagia na nĩ ngenagĩra Ngai ũndũ ũcio. Thank you. Ona nĩ tondũ wa kũrutĩra wĩta mbeũ nyinyi kũhunjia ũhoro wa Ngai. Nĩguo mbeũ nyinyi he kũndũ ciũrĩire, nowe he no ũrenda gũtũruta, na he ũndũ ũrenda gũtuonanĩrĩria atĩ he kũndũ gũthiagwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Ngai arokũrathima. Amen, amen. Wow, ndĩrenda gũkũririkania atĩ ndĩrenda heane mbeca kwĩ paybill number ya 406 4068131. Mũhotani ũcio ũrĩa ũkoretwo amũkĩrĩte mbeca right now 406, nake aretwo Jackson Buthia. Jackson Buthia ena mbeca thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake. Asante sana. Haya, reke njarie nake Jackson. Hello. Wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega biũ. Ũrĩ ũkuo? Wega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Tetũ Nyĩrĩ. Aha. Ĩ. He ũndũ weka? Ĩ nĩ ngũthakĩte. Aha. Na nĩ ndona message yakinya thaa ici. Ya mbia cigana? Ya 30,000. Ah, thank you. Ngai akũrathime. Thank you mũno. Asante. Haya, ndĩrenda gwethana na mũhotani wa PB namba ya 777 382 777 382, onake anjĩre kana ena mbeca Thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake 777 382 ũcio nake oige kana ena mbia thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake gũkũ gwa Kameme ethanwo nake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno 777 ya 382 tũgwethana nake raũndi ĩyo ĩngĩ kana ithaa rĩu rĩngĩ twarĩkia gũthiĩ mburĩki oro hanini tũcokererie na wega ta ũcio waigua na kiugo o ta kĩu waigua. Nĩ hinya wa Ngai ũtũtũragia, hinya wa Ngai na manewa, hinya wa Ngai na manewa, wahota gũthiĩ igũrũ, wahota gũthiĩ na thĩ, wahota gũthiĩ mbere, wahota gũthiĩ thutha, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, mwena na mwena. Ũrerorera Kameme TV. We were born for this moment, to make the impossible possible. To create moments that inspire and live the thrill of excellence. Forget the past, for the future awaits. This is that moment we've all been waiting for. The Olympic Games Tokyo 2020. It's go time on Go TV. Love it. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahĩtũka exam ũkaheo smart card driving license. Rĩu no wĩyandĩkithie gũthomera kothi ya ũtereba o hamwe na kompyuta o harĩa ũrĩ. Hihinya star 483 star 4 hash. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Nĩũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgacĩrithia nĩigatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno, arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ciana ciaku ituĩke ta thuuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 393 hash. Danwood Properties Limited nĩ maragwĩtĩra project ya weretwo Mutaita Nakuru Phase 2. Ici nĩ broti prime cia commercial na residential. Broti nĩ cia 50 by 100 na thogora nĩ 350 tu. Broti ciĩ o mita nini tu kuma Kenya Pipeline Company na kilomita 1 kuma barabara-inĩ ya Ramia Pipeline gũthiĩ Kongasis. Kwĩna maĩ, thitima, bara njega, mathukuru ona ceceni ya borithi ĩrĩ hau hakuhĩ. Ũka wĩgwatĩre broti yaku ũmũthĩ na 350 tu itanathira. Macerere Nakuru City, Kenyatta Avenue, Wilma House, first floor. Thimũ nĩ 0717 275 345. Danwood Properties Limited. Future investment today. Musiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Musiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapo wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako, endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Tatua tatu asholeng. Na wogi jolo la tatua tatu asholeng. Tatua tatu asholeng oleng oleng oleng. Watch Africa rise in the land of the rising sun. It's the first time in Olympic history. She is the world champion. Watch the rise at Tokyo 2020 on 8 dedicated channels on Supersport, your world of champions. Get connected with DSTV. Mũtumia Agatha-rĩ, angĩoneka kũ? Aaragia ciugo cia ũtugi, naruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩarũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake, na ndarĩĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 390 hash. Igoco Sunday ya kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na ikaroro hau nĩ tondũ na ithaa rĩrĩ ndĩ na ndungata ĩngĩ o mbeũ njĩthĩ nĩgetha ũmenye thĩinĩ wa Kĩgoco Sunday nĩ ya kũrũmbũiya rĩu mbeũ iria irokĩra ciarie ũhoro wa Ngai rĩu nacio ndingĩtĩkĩra gũcitiga na nja nĩ tondũ nĩcio tũrabatara kũ boost nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke na maciaro hĩndĩ ĩrĩa kwĩnamo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũcio nĩ wa mwanya mũno mũno mũno. Rĩu ta ikara hau ũmenye nake nũ ũngĩ ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai. Rĩu thiĩ na mbere na gũtũmĩra namba kana gũtũmĩra message kwĩ namba 21182 ũkorwo ũgĩkĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha ngorwo ngĩkũnengera ciringi ngiri sorry 21182 ĩyo nĩ ya message 21182 ĩyo nĩ ya message ya kameme ũkorwo ũkĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ ĩyo wandũmĩra nĩ ngũkorwo ngĩgũthoma haha na nĩ ngũkorwo ngĩmenya wĩ mwena ũrĩkũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra message yaku. No ya mbeca nĩ ĩno 777382 ya mbeca nĩ ĩno 777382. Account nĩ mwandĩke kameme, wandĩke kameme ũtũme ciringi 100, watũma ciringi 100 na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengera ngiri 30 na ngũririkania atĩ mũthako ũyũ nĩ mũthuthurie nĩ andũ metagwo BCLB au nĩ mũthako mwĩtĩkĩrĩku wĩ genuine BCLB. Rĩu wandũmĩra ciringi 100 nĩ ngũkũnengera ngiri 30 na no twethane na mũhotani ũcio ndikĩũĩ kana raini-inĩ my director egwĩtwo Hannah Wanjirũ. Angĩkorwo Hannah Wanjirũ e rĩera-inĩ nĩgetha nĩwe gakonfirm na ma fans kana mashabiki kana na mbia. Hannah, we mwega Hannah? Ngai woye mwega mũno Martin rĩ. Niĩ ndiretĩkia. Atĩ wĩkũ? Wĩkũ? Ndĩ gũkũ Kĩnangobu ĩ. Kwa waru? Ndĩ Kĩnangobu ĩ. Kwa waru? Kwa waru Kĩnangobu. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Niĩ nĩ kũrĩma nĩmaga na nĩ ndĩ kabiacara gũica ndugaga mĩtwe ĩ. Atĩ nĩ ũrĩ? Nĩ kũrĩma nĩmaga ĩ. Na nĩ ũrugagĩra andũ mĩtwe? Ĩ na nĩ ndugagĩra wothe andũ mĩtwe. Rĩu rĩ, harĩ ũndũ gwĩkĩte gwa Kameme? Kameme TV. Ndakwĩra ũguo, nĩ ngwĩkĩte. Rora thimũ-inĩ yaku kana he kĩndũ ndagũikĩria rĩu. Nĩ ndarora ĩ. Oi ndona ĩ ngiri 30 tondũ ngũikĩrĩte nyitĩte thimũ. Na rĩu rĩ, ona ndirĩ haha tondũ ndĩrakuona TV tikĩo tũranjigua wega tũrakĩaranĩria hakwa haha tũroranĩte ũguo. Ũguo nĩtũroranĩte? Ndauga Ngai okaga mahinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wĩna mĩaka igana we rĩu ũtũroranĩte ũguo? Rĩu nĩ ndĩna mĩaka 42. 42? Ona nĩ ndiganĩirwo ndĩna mĩaka 48. Nĩ ũcokire wĩthĩ we, nĩ ũcokire wĩthĩ nĩ ũndũ wa mbia. Ndakwĩra ĩno ndiretĩkia. Ndakwĩra ĩno ndigwĩtĩkagia atĩ nĩ niĩ. Ta geithia andũ erĩ TV-inĩ metĩkie nĩwe wĩkuo. Kaita ũkĩamba ngeithia ona mami mũnjia nĩwe Bethi mũthoni wa Bowani. Na ngeithie Hannah Wanjikũ kũrĩa werũ. Na mũthuri ũgwĩtwo Joseph Kagori. Na ũkĩmere meroragĩre Kameme na Kĩgoco kĩa Martin wa Janet. Ndakwĩra ũguo tondũ ona ngomaga thaa thita ngwĩroreire. Ndũkanakome rĩu ũrĩkagia nginya 7. Ngai ũcio nĩwe Ngai. Ũũĩ. Rinai. Ai ma Ngai nĩ anjũĩ. Nĩ akũĩ biũ na rĩtwa rĩaku. Ndakwĩra Ndakwĩra na marĩtwa mothe ma kĩbandĩ matatũ. Ndakwĩra mothe nĩ akũĩ namo. Mau Ngai akũĩ biũ. Ndatigana nginya wake ũmwĩhokete mathĩna-inĩ. Na akamenya mathĩna maku. Ndakwĩra ona thũ ciageria gũka ikona njĩra iria mũgwanja. Ĩ tondũ ihũraga mũndũ ikahũra mũndũ ta rĩu ũkĩendia mũtu igakũhũra igakũhũra. Akĩrĩ guo kĩrĩ guo na kũhana ta ikũnjonorithia. Na kuga ndũngĩrĩa mbeca. Akĩrĩ guo no kaĩ Ngai akĩhana mũndũ. Ndakwĩra ma. Ĩno Ngai. Oi Ngai. Na ndakomaga na hau kĩanda hanyu. Na ndakomaga na hau kĩanda ha andũ acio angĩ. Akĩrĩ guo oraga biũ niĩ ndĩmũirigĩre na thakame ona thũ itingĩona ha gũtonyera. Hatirĩ handũ cingĩtonyera. Ndakwĩra rĩu mekũmaka kũmaka maiguĩte atĩ Wakagori nĩ mũrĩu mbia. Njĩtagwo Wakagori. Wakagori. Ĩ Wakagori nĩ mũthuri wakwa. Geithia Wakagori. Wakagori eho. Ĩ haha Kagori e haha mũthuri. Ai e hau. Ĩ. Ta mũne thimũ. Ĩ reke ndĩmũnengere ngumĩte nja nĩgetha tondũ nĩtũrahĩngĩcana tũkĩaria na kĩrĩa nake. Ta mũnengere, ta nengera Kagori thimũ. Martin. We mwega Kagori. Ĩ Martin ĩ. Ĩ ni ũyũ. Ndĩ mwega mũno ĩ. Ĩ. Niĩ njagĩrĩte wega mũno. Ndaigua kũu mbeca nĩ inyuĩ mwarĩa. Ĩ nĩ ithuĩ twarĩa. Ũkuga atĩa rĩu kaũndũ tũigue. Rĩu niĩ to ngiugĩre nĩ Ngai na athuri a kanitha. Ndakwĩra me handũ magomanĩte. Ĩ. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga no njugire Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mwega. Ĩ. Rĩai mbeca icio. Thengiũ nĩ cianyu. ACK. Thengiũ. Ĩ. Ngai amũrathime. Na inyuĩ amwĩke maũndũ mega. Na mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ĩ Ngai akĩrĩ mwega tondũ ndũrĩte nganyanganĩte. Ngai oka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Oka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire? Ĩ. He ũndũ ũkwendaga gwĩka? Rĩu rĩ. Ake njuge maũndũ nĩ maingĩ ma gwĩka ĩ. Nĩ kwĩbanga banga nacuo. Wĩbange biũ. Thank you, thank you, thank you Hannah. Nĩguo nĩguo nawe Ngai akũrathime na agũtũnge na akũongerere matukũ. Amen. Ĩ. Kameme tũre. Haya. Rĩu mbeca nĩ ciagĩthiĩ ithaa rĩa mbere kwĩ namba 777 382 777 382 mbeca ciathi kwĩ mũndũ ũcio ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ waikia ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill namba ya 777 382 waikia 777 382 ithaa rĩrĩ ona rĩo nĩ ũkwamũkĩra 30,000 gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ona waikia igana rĩngĩ kwĩ paybill namba ĩno ya 406 8131 onayo nĩ ũkwamũkĩra ciringi 30,000 406 8131 nayo waikia ciringi 100 onayo nĩ ũkwamũkĩra ciringi 30,000 gũkũ gwa Kameme TV. Nyambe ndĩhethire wa Top Care Rad Investment. Andũ aya rĩu nĩo marakwenderia mĩgũnda ĩrĩa genuine na raithi mũno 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 kũrĩa Matu maragwĩta Matu Paradise. Plot nĩ 50 by 100 no kilomita 5 tu kuma rami-inĩ. Na nĩma tondũ ndĩrathire mũthenya wa ira na ndĩrakĩonera kũndũ kũrĩa kwĩna rami, kũndũ kũu kũrĩa kwakĩtwo nĩ andũ aikari nĩ aingĩ mũno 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 na tũrarĩ kuona andũ aingĩ mũno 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 tondũ mũthenya wa ira nĩguo mathiaga kuonia andũ mũgũnda na mararĩ na open day ya mũgũnda ũyũ na andũ nĩ marabukire na mũbukĩre wĩ igũrũ mũno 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 tondũ ngĩaria ma iria iratigarire ona ti nginyu 10 ti nginyu buroti 10. Rĩu we ũkwaranĩria na Top Care Rad Limited ũkorwo ũgĩtwarwo mũthenya wa Saturday nĩgetha wĩbukĩre buroti ici ingĩ iratigarire nĩ tondũ maraciendia na 120,000 na magakwĩra ofa ĩno ĩrathira wiki ĩno na ĩkorwo wĩna 20,000 wĩigĩrĩre thaa ici wĩigĩrĩre thaa ici nĩmagwĩtĩkĩria gwaka ona wenda kũiriga nĩ ũkũiriga. Mũthenya wa Saturday nĩ magathi kuonia mũndũ wothe thaa ici ũgũthiĩ kwĩrutĩra kuona mũgũnda ũyũ nĩ agatwarwo na gũtwarwo nĩ tũhũ ona gĩa kũrĩa mũthenya ũcio nĩ tũhũ. Na niĩ Martin wa Janet nĩ ngakorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa Saturday ũkĩte nĩgetha ndigĩrĩre atĩ mũgũnda ũyũ nĩma nĩ wamũkĩra wambuka mbeca ciaku na wamũkĩra mũgũnda ũyũ. Ta mahũrĩre namba ya thimũ kũrĩ namba ya 0748 708 705 405 0748 705 405 ũmahũrĩre thaa ici nigetha mũkorwo mũkenanĩria na Top Care Rad Investment gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩu ndĩrenda kũgoca Ngai nĩgetha tũingĩrie ndungata ĩngĩ haha ũguo na ngũririkanie watũma ciringi 100 nĩ ũkwaria ta mũtumia ũcio waria akenete. Etwo Wakagori, etwo Wakagatu, etwo Wakatu. Wakagoi. Wakagori rĩ. Nĩ aria ciringi 30,000 na akena mũno na atwĩroire mũno. Na muthuri wake thengio onawe watũma ciringi igana mũno nĩ ũgũkena nĩ ũgũkena mũno ta mũtumia ũcio kwĩ namba ya 777 382 777 tũma igana rĩmwe nawe ũkorwo ũrĩ ũmwe ngũhũrĩra thimũ njũrie kana wĩna mbeca na mũthako nĩ mwĩtĩkĩrĩku kwĩ BCLB nigetha ũmenye nĩ mwĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũrĩ kambuni ĩtagwo BCLB gũkũ tũtũraga twetagĩrĩra mwathani na rĩrĩa agoka nĩ tũkamũtũnga rĩera-inĩ nĩgetha tũingĩrie ithagumia rĩrĩ rĩngĩ tũigue narĩo rĩgũtwĩra atĩa tondũ ũmũthĩ tũrahunjĩrio nĩ mbeũ njĩgĩthĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ mboya twĩ hamwe. tondũ nĩ Ngai. Ũcio nĩ wakũtũrĩra tondũ nĩ mũturi na ningĩ nĩ mwake mũno. Oigire ndĩũrima na ndingĩomera kĩambĩrĩria na mũico wa ũtũrathima. Nĩndĩrĩire Mwathani, nĩmaracũne na magerio monanĩra. Tondũ nĩkũmirie na macaĩri twareke tondũ nĩ Ngai. Mĩkuru yothe ya thĩ no athiĩ na niĩ, kũrĩ nduma na ũtarĩ Gĩthiri gũtingĩtigĩra tondũ ndĩ nake, Jesũ mũrũthi wa Juda mũnene. Nĩndwĩrire Mwathani, maracũna na magerio meũtanĩra, njuĩte ndĩ mbere yake. Nĩndamacaĩra rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Arĩa ira rĩakwa rĩa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩkũruta mwĩrĩ wakwa kũingĩrio mwana. Itherũ na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Arĩ Mwathani ũcio, nĩndwĩrĩire Mwathani. Njugĩte ndĩ mbere yake, no ndĩmũkumirie, na ngooce rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Andeithagia kũndũ kwega kwĩna kĩnduru, nĩtũkũigua kwambararia rĩĩtwa rĩake itheru. Andeithagia ngoro yakwa rĩrĩa ngũceka, ngoro yakwa hĩndĩ ya mathĩna. Nĩndwĩrĩire Mwathani, Njugĩte ndĩ mbere yake, no ndĩmũkumirie, na ngooce rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Andũ maramĩire Ngai Isiraeli, akĩoire mũhianano nĩ Jezebeli. Elija akĩoya akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ mamũrĩrie na mamũkinyane. Mĩaka ĩtatũ ĩgacoka mwamenye Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie, Elija akiuga, "Rĩu Kameme TV muthigi wa ruriri guku ni Kigoco Sunday. Thank you mundu gwitwo Peter Gathemba. Governor mutarajiwa Nyandarua. Thank you very much muthuri twendete muno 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 muno. Gukorwo wi mitambo-ini na ugithiria andu othe a Nyandarua. Fiu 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 fiu. Asante sana my brother. Oh, ni my brother Lil. Etagwo Samuel Kariuki. Ekuria gwitwo Kihio Mwiri kuria Gatanga. Aje ajoke ndie githeri riu we nawe uranjitira githeri. Mundu wi Nairobi ukamwitira githeri. Thank you my brother no kigeithie your family hau mwena maragitwirorera. Thank you. Mwangi wa Soro haria Ruiru na mundu riatunganire nake haria Greek Towers hau thi mundu witwo Mwangi wa keyboard. Ni ngugutwarira muthuri ucio mwina mboya. Aranjirire Mwangi no tumuhe curu munini no mboya tumurinde hau. Tondu miaka iria Martin wa Janet ngui na mboya ndari akira hau. No Mwangi arandarĩirie andũ igana na Mwangi mundu gwitwo mburu wa mbeci ati ni atunguhite. Sami ni aronekena Sami wa Kanono at least ucio ni oikaine ndari undu angigikwo. Mboya ri gukarigwo ni atia muru wa nyina ndangĩkĩũrio mũno Jackson ĩ nĩ hĩndĩ aracaina kĩhara biũ ũkona kĩhara nĩ kĩracaina biũ ĩ no mboya rĩ nĩ kũrarigwo nĩ kĩameririe rĩu ndĩreririo mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Cũrũ harĩa Greek Towers Ruiru ngũtware ũnyue cũrũ wa mandacũ. Haya. Thank you. Hena by the way umuthi hena mundu wahurira thimu na nianjirie ni maririe na Grace aretwo Virginia wa Uganda kuria Uganda kuria Uganda kwa marigu nikuo atwiroragira riu ithuĩ twina Grace twina shabiki woma muno kuria Uganda kuria kwa marigu etagwo Virginia wa kuma kuria Uganda na arakĩnjĩra nĩ akenagio muno nĩ tabarĩra ĩno na thaa ici e bũrũri ũcio nĩ arakena muno rĩrĩa aragĩtwĩrorera. Asanteni sana inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ na Mwangi wa Kabure kũrĩa Mambatha tũgagĩtĩkana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ tabarĩra nĩ Kĩgoco Sunday na ithaa rĩrĩ na mbia mama mama ndĩrenda gũkũhenengereria ndungata ya Ngai gũtũnengereria ithagumia rĩa ndagĩka nini onayo nĩ ngũri ũmũthĩ nĩ mbeũ njĩthĩ irahunjia kĩrĩa ndĩrenda ũteng'ere harĩa nĩ paybill number ũnjikĩrie ciringi igana ũke 777 382 777 382 account name ya gwĩtia wandĩke Kameme ũtũme ciringi igana rĩmwe maita maingĩ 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 na ũgĩtũma ndũkaigua kĩmaka nĩ tondũ mũthako ũyũ nĩ mũthuthurie nĩ kambuni ĩtagwo BCLB yani mathuthuragia maũndũ maya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo watũma ciringi igana rĩaku ũratũma wĩwe atĩ gĩũthi gĩkĩ no ũrĩe na ti ungumania wĩho ona hanini. Rĩu tũma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill number ya 777 382 777 382 tuma maita maingĩ ũrĩa gũkũhotekeka na korwo cameraman no njingĩrĩrie mũndũ ũcio wa Ngai wĩ hau ũguo nĩ tũngĩthiĩte wega tũingĩrĩte kiugo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ ihenya ihenya nĩ tondũ ũmũthĩ ndungata iria ndĩ nacio nĩ nyingĩ mũno na ndĩrenda itũhe kiugo kĩa Ngai. 777 382 wĩke ũguo na ihenya maũndũ makorwo marĩ mega gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ na hena ĩngĩ kwenda ũndũmĩra ciringi 100 ya 406 8131 406 8131 ĩyo nayo nĩ ngũheana ngiri mĩrongo ĩtatũ wandũmĩra ciringi 100 onayo nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ maũndũ mau ndagĩkwĩraga ma BCLB onayo nĩ njĩtĩkĩrĩku gũkorwo ĩ hau ũguo na ĩna wĩigĩrĩrĩku. 406 8131 ũikie ciringi 100 ngũikĩrie ciringi cigana ngiri mĩrongo ĩtatũ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩu nĩgetha tũingĩrie ndungata ya Ngai ngũria atĩrĩrĩ we wĩ hau ũguo wĩ mũkombo wĩna nyũmba ya gũkomborithia na nyũmba ĩno nĩ ĩkũhete stress na njĩra nene mũno ũrarigwo kũmĩka atĩa nĩ tondũ ndĩkũheaga mbeca na wakire nĩgetha ĩkũheage mbeca. Rĩu Great Mwazo Properties andũ aya mokĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩgetha makuokoe kũrĩ stress icio ciothe magakorwo nĩ marĩrũgamagĩrĩra nyũmba ĩyo yaku na magakũhe mbeca kũringana na ũrĩa mũkwarĩrĩria. Wamera mweri 5 ũrĩendaga mbeca ciaku kana mweri 10 rĩu o marĩtigagwo makĩgiana na akombori akomborwo a nyũmba arĩa makomboraga kũu nyũmba marĩtigagwo makĩgiana nao magakorwo magĩkũrĩha mbia mbere nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩka kaũndũ na mbeca ciaku nĩ tondũ wekire ũguo nĩgetha wonage kamũthitho. Rĩu magakwĩra ona nyũmba yaku gĩkorwo ti njega mũno nĩ kũrũrangĩtwo ũguo kana ĩgakorwo na marangi matarathi wega nĩ maroka magakũhakithĩria rangi wega ĩgakorwo ĩ njega manyitanĩire na mabengi matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Okorwo wĩ nja ya bũrũri nĩ moyaga nyũmba ciaku na magakorwo magĩkũrĩhĩria wega nĩ tondũ mararĩhia na digital ĩrĩa yũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Wakorwo wĩna Nakuru kana Kiambu kana kũndũ guothe nyũmba nĩ megũkorwo magĩkũrĩhĩria wega mũno hatarĩ stress na ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca. Ta mahũrĩre namba ya thimũ kwĩ namba ya 0790 777 000 0790 777 000 wamahũrĩra thaa ici nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra kambuni ĩyo ĩtagwo Great Mwazo Properties Management aya mokĩte nĩgetha wĩgĩre nyũmba. Karibu sana ndungata ya Ngai. Asante sana. Nĩ woka. Nĩ ndoka. Andũ meteire kũmenya mũno nũ woka. Okay. Njugire ndigũtinda ngĩgweta arĩa maroka ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ ndĩrenda eroreri a Kameme TV Sunday ĩkorwo ĩ surprise. Karibu harĩa. Asante sana. Mere marĩtwa no mere umĩte kũ na watũrehera kĩ. Asante. Yes. Ndĩmere njĩtagwo Pastor Edward Kamau. Aha. Kuma kanitha wa God's Mercy. Wow. Kũrĩa Kariobangi South. O haha Kariobangi. O haha Kariobangi. Good. Kũu nĩkuo tũhunjagia Ngai na nĩkuo twauma na twatiga angĩ makĩhunjia Ngai. Na Jesu no mwathani na nĩekĩte maũndũ manene. Yes. Na ũmũthĩ ndĩrenda ndĩmarĩrie kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩgũcenjia mĩtũrĩre yao na kiugo gĩkũmaruta mũrutĩre ũngĩ mwerũ. Hihi manaigua kiugo gĩkĩ no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkĩhunjia rĩngĩ na fashion ĩngĩ. Yes. Maandĩko twenda kũhunjia kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 13. No twambe tũthome. Athamaki wa mbere. Athamaki wa mbere 13. 13. No tũthome mũrani wa mbere. Na rĩrĩ kũu Bethieli gũgĩũka mũndũ wa Ngai waumĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Jehova, nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ agacina ũbumba. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩgĩũka na akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, we kĩgongona gĩkĩ Jehova augĩte ũũ, kana nĩgagaciarwo ka mbarĩ ya Daudi, nako gagetagwo Josia, na igũrũ rĩako nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai a matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũũgĩru. No njage gũthoma mũno makĩria nĩ tondũ mwĩroreri nĩ aramenya nĩ ha tũrathoma. Nĩ Athamaki wa mbere 13. Ndĩmere tũhunjie ũhoro wĩgiĩ prophet, mũnabii mũkũrũ na mũnabii mũnini. Haha harĩ na mũnabii mũnini na harĩ na mũnabii mũkũrũ. Bibilia yugaga mũnabii ũcio mũnini rĩ agĩũka na ndũmĩrĩri na akĩheana ndũmĩrĩri, na mahinda marĩa okire na ndũmĩrĩri rĩ, Bibilia ĩtwĩraga kwarĩ na mũthamaki wetagwo Jeroboamu, na rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio akiuga ũhoro ũcio wario no nyende kũũmenya makĩria. Bibilia ĩtwĩraga akĩũnyarara kana hihi akĩũhũthia, tondũ hihi waumĩte kwĩ mũnabii mũnini. No maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ, akĩmũcũnĩria na guoko gwake. Hau tũtanathoma kĩanda, maandĩko manjĩraga amũcũnĩria na guoko gwake, guoko gwake gũkĩrega gũcokana na gũkĩrega gũcokana makĩria. Bibilia ĩnjĩraga agĩthaitha mũndũ ũcio wa Ngai na agĩthaitha mũnabii ũcio mũnini nĩgetha guoko gwake gũcokane. Maandĩko manjĩraga rĩrĩa amũthaithire guoko gwake gũgĩcokana na akĩmũthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai. Bibilia ĩnjĩraga hakĩgĩa mũnabii mũkũrũ waiguire ũrĩa mũnabii mũnini eka. Maandĩko manjĩraga kũu gwĩtagwo Bethieli, na kwarĩ na mũnabii ũngĩ mũkũrũ waiguire kwĩna mũnabii ũkĩte wĩkĩte maũndũ. Ndĩrenda kwarĩria mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ we wĩkaga ona we wĩ Martin wĩkaga kĩgoco ta gĩkĩ ũratũrehera kĩega mwĩna mũkuhĩ na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ mũndũ ũkwĩroreragĩra ũguo na rĩngĩ nĩ mũnabii mũkũrũ arigagwo hihi weka ũguo atĩa, kũngĩtuĩka atĩa nĩ Martin na nĩwe ũbatiĩ gwĩka. Na nĩ niĩ batiĩ gwĩka. Kũngĩtuĩka atĩa nĩ mũhunjia Kamau wĩ harĩa, kũngĩtuĩka atĩa nĩ ng'ania wĩ hau, kũngĩtuĩka atĩa nĩ ng'ania ũrĩ ũndũ-inĩ ũcio, kũngĩtuĩka atĩa nĩ Martin ũratwara ngari ĩyo, kũngĩtuĩka atĩa we nĩwe watuĩka. Kũrĩ andũ manyitagwo nĩ kĩũndũ ta kĩu, arĩa akũrũ, anabii akũrũ mathumbũragwo nĩ gacati ta kau wĩkĩrĩte, mathumbũragwo nĩ kagoti ta kau wĩkĩrĩte. Nĩ kũrĩ andũ mathumbũkaga makagĩa stress, makagĩa stress. Kũrĩ mũndũ ũtararaga toro, nĩ kũrigwo ũngĩcimairwo atĩa ũguo, agathumbũka nĩ tondũ wa ũndũ ta ũcio, wa gũtheka tu, o wa gũtheka. Mũndũ ũcio akagio nĩ ũhoro harĩ andũ magiagwo nĩ andũ ma maũndũ ta macio. Nĩ kũrĩ andũ Bibilia twĩraga mũnabii ũcio mũkũrũ agĩthumbũka. Maandĩko matwĩraga hakĩgĩa ariũ ake makĩmwĩrĩra kũrĩa mũnabii ũcio athire. Ndĩrenda haha ũnyite wega. Ariũ acio ake rĩ makĩmwĩra, I mean mũnabii ũcio mũkũrũ akĩrwo nĩ ariũ ake, mũnabii ũcio mũnini rĩ agera njĩra ĩno. Maandĩko manjĩraga wega atĩrĩrĩ, akĩũria nini, I mean ariũ ciake agera njĩra ĩrĩkũ? Nĩ njĩra ĩno? Ĩ nĩyo. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ moragia nĩ njĩra ĩrĩkũ Martin aragera, ndanamuona akĩgera, ndanamuona akĩgera. Nĩ kũrĩ andũ matuĩranagia nawe, ũikarire atĩa, ũrarĩ atĩa, mũtũrĩre waku ũikaraga atĩa. Nĩ kũrĩ kĩruka kĩũru, he rwĩmbo tũinaga tũkauga harĩ kĩruka kĩũru gĩaitagwo nĩ gĩkindi kĩona mũndũ e mũrathime, gũkiumbwo biũ kumba maitĩkaga ũguo makarigwo nĩ atĩa hihi ũraimbire nĩ wĩiru. Nĩ ũrĩa mathumbũkire. Maandĩko manjĩraga mũnabii ũcio mũkũrũ akĩnyitwo nĩ kĩũndũ kĩu. Maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ, akĩmũbuata. No rĩrĩa mũbuatire rĩ, agĩkora mũnabii ũcio mũnini ahurũkĩte handũ. Reke ngwĩre hĩndĩ ciothe ndũkanetĩkĩre kũhurũka, ona mangĩgagũbuata, ona mangĩkaria ciaku, ona mangĩkauga atĩa, tiga kũhurũka, ndũkanetĩkĩre kũhorera. Oh my. Maandĩko manjĩraga rĩrĩa mũnabii ũcio mũnini ahorerire, agĩkorererwo nĩ mũnabii mũkũrũ. Ta rora ũndũ wĩna maithori haha, ndũkanetĩkĩre kũhorera. Andũ arĩa matũbuataga metagĩra to give up. Kũrĩ mũndũ ũkwaragĩrĩra, kũrĩ mũndũ ũngĩtũma message njũru hau nĩgetha we Mati ndũkanacoke hau. Tũgĩcionaga. Ĩĩ, Nĩ ũrĩa tũcionaga. kũrĩ mũndũ ũngiuga nga ũhana Nani? ũtariĩ nĩgetha hihi I mean, kĩrĩa station te ndĩkanareke ũcoke hau rĩngĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ndũkanage kũroka, wĩheaga hinya. Ũndũ ũcio wĩkaga wĩke na hinya na ndũkana give up, tondũ kĩruka kĩu gĩtigaga gũkorwo ho Na gĩtigathira. Na gĩtigathira. Nĩ twaciaranĩirwo nakĩo. Nĩ twaciaranĩirwo nakĩo. No ũndũ ũrĩa wĩho, ndũkanakue ngoro, ndũkanetĩkĩre gũkua ngoro. Ta rĩu rĩmwe nyonaga twĩ barabara-inĩ, ndwarithĩtie ngari kana ũtwarithĩtie ngari ũguo, ũkĩenda kumĩra barabara, ndũngĩeterera ngari ithire bara. Ngari itithiraga barabara, itingĩthira, itingĩthira. No nginya uge no nginya nyumĩre. Ũrĩa ũkwenda gũkueceka na hau thutha rĩ, akuecekage, mwathani agocwo. Koguo ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũreka, ndũkanage gwĩka tondũ kwĩna mũnabii mũkũrũ ũragũbuata. Wĩkage ũkĩmenyaga hena mũnabii mũkũrũ. Thiaga ũkaga kĩgoco-inĩ gĩkĩ ũkĩmenyaga hena mũnabii mũkũrũ. Gocithagia ũkĩmenyaga hena, ũtekũmaka. No ũndũ ũrĩa mũnabii ũyũ mũnini ekire nĩ kũhurũka arie na mũnabii mũkũrũ. Mũnabii ũcio mũnini hau nĩho ahĩtirie. Agĩeterera thũ yake. Ti andũ othe mararĩrio thikũ ici, ti andũ othe marespondagĩrwo. Ĩkarĩ atĩa mũndũ wa Ngai? Nĩguo ti andũ othe atĩ tondũ nĩwarĩrio nĩ mũndũ mũcokerie. Rĩmwe to nginya ũcokie kĩũria gĩothe worio, tondũ ndũngĩmenya mũndũ ũcio na mũbango ũrĩkũ. Maandĩko manjĩraga mũnabii ũcio mũkũrũ rĩ, akĩmwĩra, ona niĩ rĩ, ndĩ mũnabii wa Ngai na njarĩirio nĩ Ngai, tondũ mũnabii ũyũ mũnini rĩ, nĩerĩtwo nĩ Ngai ndũkanarĩe, ndũkanacokere njĩra ĩrĩa ũkĩire, ũyũ mũnini. No agĩthiĩ akĩarĩria mũnabii ũcio mũkũrũ, akĩarĩria mũcio mũnini. Bibilia ĩnjĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũnabii ũcio mũkũrũ arĩrie ũyũ mũnini rĩ, akĩmwĩra, niĩ mũnabii mũkũrũ ona indũmĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mehananagia nawe makauga ona niĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai. Na mũndũ mũraugire atĩ anga aini anga marĩagwo tũndũ ta tũu. Mũini arĩa nĩ mũini, Mũini mũhunjia anga- arĩa nĩ mũhunjia. Reke ngwĩre. O handũ harĩagwo nĩ ũrĩa wĩho. O ũrĩa wĩho. Ta rĩu aya ahũri a inanda marĩagwo no Harĩ ahũri mũhũri wa inanda. kĩnanda. Ainithania aya no arĩani. No arĩa, ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ umaga rũraihu. Hatirĩ kũndũ ũrĩa ũngĩ umaga kũrĩ. Harĩ mũndũ ũroraga mboyo ũguo akĩhũra ngita ĩyo, akamenya ĩrĩa ngita ma. Kwĩ mũndũ ũthumbũkaga kana mũndũ wa gĩcagi kĩanyu akarigwo rĩu nĩ atĩa kũngĩhoteka atĩa nĩ ng'ania. Ũguo nĩguo mũnabii mũkũrũ athumbũkire, akĩrigwo kũngĩhoteka atĩa gũtuĩke nĩ mũnabii ũyũ mũkũrũ ũgwĩkĩte maũndũ maya Bethieli na ndĩrĩ o kuo. Kũngĩhoteka atĩa nĩ Martini wĩ Kameme TV na ndĩrĩ o kuo, kayainĩte mĩaka igana, kayainĩte nyĩmbo irĩkũ? Nĩkĩinaga Ĩ, ũyũ. atwĩraga atĩa na nĩguo hihi mwĩtĩi? Nĩ You know, andũ maragia all sort of thing. Andũ na reke ngwĩre, rĩrĩa hena ũndũ mwega, andũ nĩ mageragia kũgucia kaũndũ kangĩ koru na ndimenyaga nĩkĩ. Na nĩ ũraria. Ona amwe akĩgocithia harĩa Na nĩ ũraria mũndũ. Ĩ, ona warĩtie biũ. Rĩrĩa andũ mona ũgĩka kaũndũ kega, noguo magucagia kaũndũ koru. Ona wamona TV-inĩ ĩrĩa rĩ, ĩ, harĩa ũndũ ũngĩ nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩa weka kaũndũ kega no nginya magucie kangĩ koru nĩgetha hihi kahithe? No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ndũkanetĩkĩre gũikara thĩ, Oh, yes. ndũgakorererwo Oh, yes. nĩ mũnabii ũcio mũkũrũ, tondũ mũnabii ũcio mũkũrũ ndarĩ hĩndĩ atagoka maica-inĩ maya. Matiendaga mũndũ wa gũkua ngoro, na hinya ũrĩa ũtũtwaraga na mbere nĩ ũrĩa umanaga na thĩinĩ, ti ũrĩa andũ marakwĩra, ti ũrĩa andũ marakwĩra ngo ngĩkire. Hinya ũrĩa ũngĩtũma ũkinyũkie rĩ, nĩ ũcio umaga na thĩinĩ. Niĩ okorwo harĩ ũndũ njĩtĩkĩtie, Martin, nĩ atĩ mũrogi ũrĩa mũnene angĩkorwo arĩ niyo, tiga ũcio ũngĩ ũraroga. Niĩ we. Ingĩtĩkĩra kuga Ngai nĩ maririe, Ngai nĩ marauga, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ingĩkorwo ndĩrogete. No angĩkorwo niĩ hinya ũrĩa umaga na thĩinĩ wakwa ũranjĩra thiĩ na mbere, Thiĩ na niĩ mbere. hĩndĩ ngarũgama, Oh, yes. no nginya ngathiĩ na mbere. Na injĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, Uga. ũma nĩ atĩrĩrĩ, kana nĩ mekwaria, kana nĩ mekuga, kana background yanyu ĩhana atĩa, kana magwĩtanagia na atĩa, ndũkanaikare thĩ. Rĩrĩa mũnabii mũnini aikarire thĩ akorererwo nĩ mũnabii ũyũ mũkũrũ, Bibilia ĩnjĩraga makĩaria nake na akĩmũthikĩrĩria. Woi, nĩ ũru mũno gũthikĩrĩria. Ndũkanathikĩrĩria andũ othe. Ndũkanathikĩrĩrie ndĩronete mũtarani ũngĩ athikĩrĩirie mũndũ ũngĩ magĩcokanĩria. Maũndũ mangĩ ti ma gũcokanagĩria, maũndũ mangĩ ti ma kwĩranaga. Nĩgũthiĩ reke maragie tondũ andũ gũtirĩ hĩndĩ makaga kwaria. Social media na kũrĩa kũngĩ matikaga kwaria. Thĩna nĩ gũkua ngoro na gũikara thĩ ũthikĩrĩrie mũnabii ũcio mũkũrũ. Biblia ĩnjĩraga rĩrĩa amũthikĩrĩirie, amũthikĩrĩria akĩmwĩra mathiĩ nake gwake, mathiĩ nake gwake, akĩrĩa na akĩnyua, arĩa na akĩnyua, ũhoro wake wathirĩire hau. Akĩrathĩrwo nĩ mũnabii ũyũ ningĩ ũyũ mũkũrũ, akĩmwĩra rĩu Jehova augĩte rĩu we nĩ ũgũkua na kĩimba gĩaku gĩtigacoka kwanyu na ũhoro waku wathirĩra hau. Mũnabii ũcio mũnini oini wake na maundu make, uhunjia wake na undu uria wothe ekaga wathirire handu hariku, because the intentions cia munabii uyu mukuru nigetha uyu munini unabii wake ukinye muico. The intentions cia munabii uyu gubuataga, intentions cia mundu uyu gubuataga, uyu waragia ciaku, uyu ugaga no ngimwona nigetha we uthire no give up no umane ati nie ndi muhunjia Kamau nawe uri uri weri ndukanetikire gukua ngoro kana ni mekwaria kana ni mucii waku mundu aikaraga kuo kia hinya no gaka mucii ucio waku kana ni mekuga kana ni mekwaria kana ni wira ucio waku urokaga ona okorwo mboga ciaku ihana emoji no kore mboga cikoragwo cihana emoji no kaho cimarore na imathekie mboga icio kana ni nyanya bunjika reke cimathekie umane ati kuri Ngai ugakuruta mboga-inĩ icio bunjika kuri Ngai ugakuruta mboga-inĩ icio cirahana emoji agutware level ingĩ ndukanetikire gukua ngoro to ni mararia to ni marauga ni maranjĩciria ndamarora ũguo rĩ ta maka ndingĩthiĩ kũraihu ma ndũreke makũrore atĩ aya marenda kũnina we ũtũraga ugaga ũkũninwo atĩ nĩ ngũrogwo anga nĩ ũrorogwo no ndũkĩrĩ ũkinyũkie ndũreke marakie thiĩ na mbere na ndũkana give up. Ũru nĩ kũmweterera, ũru nĩ gweterera ũcio mũkũrũ, ũru nĩ gũikara thĩ, ũru nĩ gũikara thĩ atĩ ũhurũke, ũhurũke na ti andũ othe akũrĩanĩra nao tondũ rĩrĩa mũnabii ũyũ mũkũrũ arĩanĩire na ũyũ mũnini taria hau harĩa kamera-inĩ tondũ rĩrĩa mũnabii ũyũ mũkũrũ arĩanĩire na ũyũ mũnini ti andũ othe ũngĩrĩanĩra nao, ti othe ũngĩrĩanĩra nao, ti othe agũthiĩ kũnyuanĩra cai nao ndũngĩmenya intentions. Cai kwĩ mũndũ anakua cai, hena mũndũ anakua thani ya irio, hena mũndũ anakua gĩkombe gĩa cai, koguo ti andũ othe nginya gũikara thĩ kũrĩanĩra nao. No mũraigua mwĩroreri twĩre ti andũ othe agũikara thĩ ũrĩanĩre nao, ti andũ othe agũikara thĩ ũmathikĩrĩrie marauga atĩa atĩ ũcokanĩrie nao tondũ ko mũnabii ũyũ mũnini ndarĩanĩire na mũnabii ũyũ mũkũrũ ũnabii wake no ũngĩrathiĩ na mbere nĩ tũngĩmũthomaga nĩ tũngĩiguaga no araheana ũnabii nĩ tũngĩiguaga no araria no ũmũthĩ ũyũ tũtimũiguaga. Rĩu we wathikĩrĩria andũ ũkũhurũka ũhoro na mũnabii mũkũrũ athiĩ na mbere, ũkũhurũka ũhoro ũini, ũhurũke ũhoro ũhunjia, ũhurũke ũhoro wĩra-inĩ waku na kĩimba gĩaku gĩtigwo kũu, na kĩimba gĩaku gĩtigwo kũu. Bibilia twĩraga kĩarĩirwo nĩ mĩrũthi, oragirwo nĩ mũrũthi, mũndũ ũngĩathire kũraihu, mũndũ ũngĩathire kũraihu, mũndũ ũngĩinaga bũrũri wa, mũndũ ũngĩkaga maũndũ manene, mũndũ ũngĩkinyũkĩtie kũraihu mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ndũkanetĩkĩre kũhurũka atĩ weterere nũ ũraria nũ ũraigua nũ ũreciria ũhoro waku. Anga maraugire anga mararirie, acha waongee, watu ni wa kuongea. Good message. Megũtũra mandĩkaga social media makiugaga anga ũthire anga ciaikũrũkire, wacha wandike ũma nĩ atĩ ndũkanetĩkĩre gũkua ngoro to because your intentions nĩ ũhurũke ũtiganĩrie, ũhurũke ũtiganĩrie. Thank you. Asante sana. Wow. Mũtungatĩri Edward Kamau kuma kũrĩa God Mercy. Thank you. Asante sana. We wa we mũgeni haha na kiugo kĩrĩa woka nakĩo kiugo kĩritũ. Thank you. Ndũkanahurũke, ndũkanathikĩrĩrie, ndũkanetĩkĩre, ndũkanetĩkĩre, thiĩ na mbere nĩguo na ndũketigĩre mũnabii mũkũrũ tondũ no akũnine, ndũkanaigĩrwo nĩwe ũĩ mũno atĩ anga reke ngwĩre ona ũrakora nginya mũndũ ararũmĩrĩra mũndũ ũrĩa oĩ mũno agakora mũndũ ũcio nĩwe ũramũgeria njĩra ingĩ akamũnina. Exactly. Surely ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩhokaga Ngai na gwetagĩrĩra Ngai tondũ ũyũ ũtangĩkũhĩngĩca tondũ nginya andũ anyu no makũhĩngĩce. Ndĩrakenire rwĩmbo rũroiga atĩrĩrĩ O haha kĩanda-inĩ o kĩrĩa warereire. Kĩrĩ oho. Ndũgethe gĩthĩna gĩaku haraya. Ndiũĩ kana nĩ tũngĩona ihinda tũkĩrĩkie naruo. No rĩu reke tũkũrora director nĩ egũkĩnjĩra hau. Reke ngwĩre ndũgethe gĩthĩna gĩaku haraya. Kĩrĩ o haha. O hau. Ta mahe namba ya thimũ ĩ. No hoe na second nĩgetha tũkorwo tũkiuma. Asante sana. Yes. Reke twambe tũhoe. Mwathani nĩ twatia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twakũraha nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria na mũnjĩndoreri. Ndahoya ũmũrathime arĩ o kũrĩa arĩ muonekane nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku Ngai. Ndagĩgũtĩa na ndakwambararia na nĩ wega-inĩ waku na Mũgũ Jesũ Kristo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Asante. Mwĩroreri ũngĩenda kũnyitana namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 012 204. 0718 012 204 na tukoragwo kũrĩa Kariobangi South God's Mercy Ministry. Asante. Na Martin ũngĩnjĩtĩkĩria no ngeithie kijana wakwa wĩtagwo Jaden na mami wao me kũrĩa wĩteithie nĩ amagegania nĩ mendete na akina Moses, Pastor Moses na akina Waithaka na andũ arĩa othe tũtigire kanitha wa God's Mercy magaithĩke na marathimwo nĩ tondũ wa Ngai. Thank you. Asante. Na nĩtũgũgwĩta o rĩngĩ ona kesha nĩtũgũgwĩta gũkũ warie ciugo ta icio cia hinya ũguo ona Sunday tũikaraga tũgĩgwĩtaga ũkaria ciugo cihana ũguo. God bless you. Asante. Haya, Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ tabarĩra ĩno rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ithaa rĩrĩ rĩa tabarĩra ĩno kwambĩrĩria thaa 7 nginya rĩu thaa ici cirathiĩ kwĩhanda 9. No mbere ya kumĩra nyambe ngũririkanie nĩ nyuma na iheo mama kana nĩ nyuma na 30,000 kwĩ bibi namba ya 777382 777382. Ndikĩũĩ kana mũhotani ũcio ena mbia thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake akiuge kana ena mbia rĩu thaa ici nĩgetha akorwo nĩ family eroreri aitũ amere kana ena mbia 777382. 777-386 eretwo Ruse Jerry ũcio no ũrĩkĩtie kwamũkĩra 30,000 gũkũ gwa Kameme TV mũthĩrigi wa rũrĩ Ruse Jerry. Reke tuuga kana Ruse twĩra Ruse. Ĩ ũcio niĩ. We mwega. Nĩ mwega. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩganjo Gatũndũ. Kĩganjo Gatũndũ. Rĩu ta twĩre kana he kĩndũ wamũkĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Nĩ ndona 30,000 cia Kameme. Nĩ kĩgoco kĩa Martin wa Janet. Waigua atĩa? Ndaigua ngoro yake na mũno na ndaiga Kameme ĩtũre. Watũma kũrĩ paybill namba ĩrĩkũ? Ndatũma kwĩ 77382. Thank you. Mbeca icio nĩithuĩ twakũnengera na ngoro theru. Thank you mũno. Haya, ũcio mũhotani witũ wa mũico wa ithaa rĩu ndĩrenda gwethana na ũngĩ wa 406 8131 406 8131 nake ige kana na mbia thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake tũkorwo tũkiumagara 406 8131. Ndikĩũĩ kana nake ũcio ena mbia thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake anatafutwa na my director na producers nigetha makorwo makĩtwĩra kana mũndũ ũcio line. Thank you mũndũ gwĩtwo Zipora ũyũ nĩ mũtumia wa Paulo Mugunyi. Thank you. Virginia wĩ kũrĩa Uganda nĩ ngũgeithirie na ndakiuga ũgĩtwĩrorere wega mũno na ũgagĩtũhoyagĩra na wagĩũka gũkũ ũgagĩtũgeithagia na nĩtũgũka na kũu Uganda tũke kũu tũrĩe marigũ biũ na tũnyue thubu wĩho wa matumbo ũrugagwo na marigũ ũcio nĩ ngenda mũndũ gwĩtwo aca ti mbũrũ tiga boya anyue ũcio nĩ ngenda anyue aigue wega. Haya, ndĩrona mathaa maitũ magĩthiĩ thiĩte nĩgetha tũkorwo tũkiumagara na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. My team yothe thank you ĩtongoretio nĩ Mbũrũ wa Besi, asanti sana. Mũndũ gwĩtwo Mũkebe, thank you mũno nĩ gũtũhũrĩra ndarama kuma Friday tũkoretwo twĩ nawe na nĩ ũrũgamĩrĩire mũndũ wĩtwo Sami na njĩra njega mũno. Thank you Jackson, Ngai ũkũrathime na wĩke maũndũ mega. Thank you mũndũ wĩtwo Sami, thank you Boya, thank you Grace na mũndũ gwĩtwo Mary. Yes. Na rĩu haha nĩ ũraigua kaĩ Friday ũngĩũka bado tũigue ladies ũrĩa mahana. Ndingĩthũra. Nĩtũkũrora ũhoro ũcio. Haya, thank you. Ĩyo nĩ timu ĩrĩa tuma nayo na technical othe akwa arĩa matũma ũhoro ũkinyanĩre. Thank you producer, directors, all the cameraman, othe nginya arĩa othe mathondeka mĩtambo ĩno na nja nĩgetha ĩkorwo ĩhana ũguo. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ndikĩũĩ kana director nĩ wonana na mũhotani kana tũhane ũguo. Haya, akorwo hatirĩ rĩ, rwĩmbo rũrũ rwa ndũgethe gĩthĩna haraya rĩ, ndũreke tumĩre naruo mũndũ wa Ngai nĩgetha andũ maigue ũhoro gĩthĩna gĩaku kĩrĩ o haha hakuhĩ. Rwĩmbo rũrĩa rwerũ mũno rwa Martin wa Janet na rwĩmbo rũu wathiĩ harĩa YouTube nĩ ũkorwo ũkĩruona no korwo no ndagĩka 2 kana second 2 o mũndũ aruone amenye atĩ Martin wa Janet nĩ rwĩmbo rwerũ rwetwo ndũgethe gĩthĩna gĩaku haraya nĩ tondũ kĩrĩ o hau, kĩrĩ o hau, kĩrĩ o hau. Shalom, shalom, shalom. Rĩu ndikĩũĩ kana director wĩna ruo. Haya, gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwa heri ya kuonana. Sante.